Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, kĩngwĩre Kĩmũrĩ gĩikĩria gĩkoragwo gĩ kĩhiũ mũno na gũkũ na rĩngĩ Waihũra nĩ atũmaga theke mũno nginya ngona ũrĩa gĩturi. Nĩ mũthenya ũmwe tũraria ũhoro wa igongona rĩa irua na twakĩũrania ndeto ndikĩru mũno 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 na tũgĩthiĩ, Reverend, nĩ twakorwo tũkĩrikĩra na twakorwo tũkĩũrania ciũria atĩrĩrĩ, atĩ PC nĩ atwĩra atĩ agĩtwo nĩ mũtumia akĩmwĩra nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre tondũ rĩu nĩ ndĩraruithia ihĩĩ. Nake akĩmũria kĩũria, akĩmũria atĩrĩrĩ, ũmanyitĩte ha? Rĩu rĩ, nĩ ha tũgwĩcokereria tuge atĩrĩrĩ, tondũ tũkĩrĩ na atumia arĩa marenda ciana ciao, na gĩtũmi kĩa Waihũra nani tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa tabarĩra ĩno rĩ, nĩ handũ twarĩ mũthuri akiuga atĩ mwanake wake, kĩhĩ gĩake rĩu nĩ kĩrarĩkirie iti, nĩgũĩ gũtwarwo gĩkarue. Ngĩmũria, hihi rĩ, ũkũmũtwara ha? Na gũkĩrĩ athuri njũĩ ta athuri ana kũu Gĩkũyũ, akiuga ĩhĩ, ndamũruta harĩa thibitarĩ Rũngai-rĩ, ngĩagĩcoka ndĩmũtwarĩre nyina kũrĩa akĩhiũhĩrio hau. Noho rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ ha tũraterera makinya na atumia aya twĩtaga single mothers, very strong women, atumia very strong, very hard working, no nĩ marani nao makĩnyitwo guoko merwo atĩrĩrĩ, mũrũguo mũrehe, reke tũmũtware hana. Thengi mũno, bwana Michael Njenga. Niĩ ona ndingĩmatuĩra ona ta ũcio kuga atĩ egũgĩtwara harĩa, ona ta rĩu mũtumia ũcio kuga nĩ ekwanjĩrĩria kũruithia rĩ, ndikuona kwĩna thĩna mũnene. No rĩu nĩ ngwenda gũcoka haha, gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe gwĩkĩka, bwana Waihũra rĩ, nĩ kwaga kwagĩte ũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru. Ta rĩu thĩinĩ wa nyũmba ya mũmbi kana mũgĩkũyũ rĩ, hena athuri tũgũtarĩria ũhoro nĩ bwana PC Kaguthi atwĩra atĩrĩrĩ, na harĩa tũtanoka ha gĩcicio-inĩ, mũgĩkũyũ nĩ ahoyaga Ngai wake akamũigua. Akamũigua. Na ona matathengete igongona-inĩ rĩ, mbura ĩkauma thutha ĩkoira. Na njĩra nguhĩ rĩ, athuri acio marutaga magongona macio rĩ, marĩ athĩnjĩri. Na nĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ, Michael Njenga, ũngĩona mũndũ ũgũthaitha Ngai mbura ĩkoira rĩ, mũndũ ũcio ndethahĩtie. Nĩ mũndũ no tũmwĩtire mũndũ mũthingu, mũndũ ũgũ-communicate na Ngai, mũndũ ũgũthaitha Ngai mbura ĩkoira. Nĩ njũĩ maũndũ maigana ũna marĩa athuri acio magĩkaga, onokorwo niĩ ndiarĩ wakuo rĩ, hena kĩrĩra kĩho ndanaigua nĩgetha makinye nĩ gũthiĩ kũruta igongona. Bwana Ndĩritũ rĩ, to mũthuri wothe woyagwo. Twĩre tu hau nduka tondũ nĩ kĩmũrĩrĩ. Nĩ athuri. Twĩre ũrĩa ũtuĩrĩtie. Wa mbere nĩ athuri arĩa marĩkĩtie maũndũ mothe, nĩ arĩa maũndũ mothe. Maciara. Ĩĩ, koguo mũndũ ũcio nĩ athenganĩte na rĩrĩ na ũhoro wa Worĩrĩ. Ĩĩ, worĩrĩ. Mũndũ ũcio aikarĩte hau atuĩke mũtarani, mũheani kĩrĩra na mũndũ ũngĩhota kũruta andũ arĩa angĩ maũndũ. Koguo mũndũ ũcio nagĩthiĩ nginya mbere-inĩ ya Ngai rĩ, gũthiĩ kũrutĩra Ngai magongona nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ kana nĩ kũgĩre na thĩna ũkire rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũraiguĩka. Rĩu rĩ, bwana Kaguthi, he ũndũ ũmwe ngwenda rĩu atũcokerie haha kĩmũrĩ-inĩ. Wa mbere, athuri acio rĩ, ĩ acio rĩu marĩ aruti a magongona ũmũthĩ nĩ matũraga? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere, ndũkambe gũgĩcokia. Number two, twĩna athuri aya rĩu maretwo a kĩama. Na niĩ hau nĩ ngwaria cararũkũ. Rĩu bwana Ndĩritũ rĩ, ũkũnjĩra athuri acio a kĩama, na no nĩ ndĩrathiĩ ngĩmahĩtũkaga, nĩ a kĩama na ndĩramahĩtũka barabara, mũndũ akomete hau ombereirwo nĩ ngi kanua na abatara nĩ gwĩteithia egwĩteithĩria oro hau, na rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ aya nĩo tũgwĩta atiri a rũrĩrĩ? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ bwana Kaguthi nĩ egũgĩtũcokeria, acio nĩo mabatiĩ nĩ kwamba gũthondeka. Okorwo thingira nĩ watharirio, bwana Kaguthi, mambe mathondekerwo thingira, mambe macokio, nĩgetha o enyewe rĩ mambe marutwo. Ona marutwo ũhoro wa kĩrĩra rĩ, nĩ makamenya mũndũ gũtuĩka mũthuri rĩ, ĩ mũthuri wa mbũri, mũndũ nĩ ekwanjia kwĩria. Nĩũrutĩte mbũri yaku? Nĩũrutĩirwo? Niĩ nditutĩte. Kire, tiga kwaria ũhoro wa thuri. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe, bwana Kaguthi, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, tondũ marĩ kuo na nĩ marutĩte. Na nĩ ũramuona. Na nĩ ndĩmuonaga. Ũngĩhota kũhingĩrĩria atĩa kwaria ũhoro wao? Ũngĩhota tũngĩhota gũkũhingĩrĩria na rĩrĩ nĩ tondũ mũndũ na nĩguo mũtikoneke ta mũrahatĩrĩria reke ngũrie tanjũria ona ũngĩareka mwaki-inĩ ũcio waku nĩ kũrĩ mũrũmagĩrĩra ũgakora mũndũ akomete mũtaro reke acokie kanua mũno reke acokie aiyũrire na ndĩrona nĩ aiyũrire mũno hano thĩinĩ wa kanitha-rĩ thengiũ thĩinĩ wa kanitha-rĩ nĩ kũrĩ andũ magũaga makaremwo nĩ gũkĩra magatũra o manyuaga. Excellent. Na ndukanjokerie ndukanjokerie namba 2 thĩinĩ wa ona ma profession ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorerera mwarimũ ũnyuaga akaremwo nĩ kũroka cukuru. Ũkwenda tũngĩnji rũrĩrĩ rwitũ na mwarimũ ũcio ũremagwo nĩ kũroka cukuru nũĩ nĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ mokaga gũthĩnjana marĩa rĩu. Ũkwenda tũngĩnji rũrĩrĩ rwitũ tuge gũtirĩ marĩgĩtarĩ mega tondũ marĩgĩtarĩ ndagĩtarĩ Kibe nĩ aronirwo mũrĩu. Reke na ndũkanjokerie ndũkambe kũnjokeria ndũkũmenda no rĩgũcokeria hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa 1928 rĩ rĩrĩa twarĩ 1928 icio twerwo nĩ bwana PC rĩ Gĩkũyũ kĩarĩ mirioni 2 tũkĩheo wĩyathi ndiũĩ kana nĩ mũĩ twarĩ mirioni 7 tu Kenya yothe ti a Gĩkũyũ Kenya yothe rĩu Gĩkũyũ nĩ mirioni ta 20 kwaga athuri akũrũ mangĩcungwo rĩu twĩ mirioni 20 na nĩ monekaga rĩrĩa twarĩ mirioni 2. Ndageria gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa tũtarĩ tũreka na nĩho kĩrĩa twambĩrĩirie tũkagĩa kĩndũ twĩtaga mĩaki ta gweta mĩaki ĩtatũ kana ĩna ya athuri kwa Mwĩmuto gweta ĩngĩ gathondeki kwĩ mwaki wa harĩa Karura wĩ mwaki wa Karura. Reke njũrie kĩũria we ndĩritũ gweta mwaki kĩa Mũmbi mĩaki ĩyo nĩ ĩrũgamĩte wega nĩ ĩrũgamĩte biũ tondũ inyuĩ mũrĩ athuri ũyũ ndauga ti mũthuri ta njĩrai atĩrĩrĩ mĩaki ĩyo rĩ ĩrarĩ ho mĩaka 5 mĩthiru aca rĩrĩ tũrakĩgeria gũkĩra rĩ kĩa Mũmbi warĩ kuo mĩaka 5 ndenda njĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩ tũrageria gũgĩũkĩria mĩaki ya athuri rĩ twambĩrĩria ningĩ kũgũtha ĩcoke thĩ. He kĩũria itarenda Michael kĩũre na no tũkuonio mbica cia kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta University nĩho hau nĩ merwo makũnje mbũri na rũa angĩkorwo wĩna mwana mũirĩtu kana mwanake wĩ KU ũmenye KU nĩ yahingwo na nĩ merwo makĩinũke koguo wanjie gũcarania nao tene nĩ tene magĩkorwo magĩkinyĩte mũciĩ mathaa marĩa magĩrĩire na to KU ona JKUAT ona kũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtwara kuo mũkorwo mũkĩonana tondũ nao no makĩrwo mainũke ũũ kwahanĩka thutha wa kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta University gũcina administration block the old administration block maramĩcina hwaĩ ũtukũ na mena mateta merĩ matatũ tũtiũĩ kana na kwa Daystar nĩ magũkĩrwo makĩinũke no unrest ĩyo nĩguo ĩhana ũguo nĩguo kũhana kũrĩa Kenyatta University. O rĩngĩ tũkauga angĩkorwo wĩna mwana waku mwanake kana mũirĩtu anjia kũmũhũrĩra thimũ rĩu akorwo agĩkinya mũciĩ mathaa marĩa magĩrĩire tondũ gũtiũĩo maũndũ maya na tũkĩrĩkia ngwĩciria nĩ ngũgĩa na handũ ngwarĩria mekwĩtwo mbere ya thaa 3 mekwĩrĩtwo by thaa 3 cia rũcinĩ makorwo meherete. Na nĩ wega kũmenyeke gwĩ thirikari thirikari ndĩrĩ rũtha na njuge kiugo kĩrĩa augĩirwo gĩtĩ-inĩ o gĩkĩ nĩ mũthuri na aracoka aratũtiga atĩ gũtirĩ thirikari ya mwera na mũgoma gũtirĩ thirikari ya mũgoma koguo inyuĩ ngiĩ ĩmwe ĩrathũkia mũgũgũta na mũgũta nĩ rũa rũrĩa rũtarĩ rũroma inyuĩ nĩ tũramenya arĩa maracina matikĩrĩte 10 thĩinĩ wa university ĩyo mũmenye kũrĩ thirikari na gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Na harĩ o kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa harĩa hena thĩna mũno rĩ harĩ andũ gũkũ akonencio tu kĩndũ kĩa mũingĩ matira mamenya atĩ nĩ gitũ makĩgĩthũkia rĩ matiguaga ruo meciria macio nĩ ta meciria maroge Atĩ agĩthũkia kĩndũ kĩa mũingĩ ndonaga ambe agĩe na ruo. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũragĩa na information, ũramenya atĩ nĩ gũgekwo kĩndũ kĩnarĩ, we Kenyan ndũkanakire waigua ikerio na nĩ twamũheire namba ĩrĩa twarĩ haha. No niĩ rĩ, o tũgĩthiaga rĩ, blamaga kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩno itũ. Nĩ ũkũririkana wega na tukĩrĩ maũndũ-inĩ maya ma security ona twĩ nawe. Nĩ ũkũririkana wega atĩ Nairobi University na university iria ingĩ nĩ kwarĩ students matarĩkagia thukuru, marĩ a NIS, hingo yetagwo NSIS, special branch, special branch. Atĩ andũ aya a Karl Marx ũtarĩkagia thukuru, a Karl Marx ũratinda gũkũ agĩteng'era andũ kĩndũ ũrĩa matoĩ nĩ atĩ o Karl Marx ũyũ nowe wacokire akĩoywo, nowe waheanaga information nĩ gũgekwo. Kaĩ thirikari yagĩkomire toro ũhana atĩa gũtarĩ special branch ĩyo na NIS thukuru-inĩ? Kĩngũteithĩrĩria wega nĩ kũmenya history itũ. Ona kwa Ngai mwenyewe nĩ arĩ na shaitani gwake. Absolutely. Nyũmba yake. Niĩ kuona cukuru njina ya mbere yarĩ Cigaragara 1973 ndĩ wao. 73. Ũguo ũrĩa ĩkaga rĩ, nĩ tũmenyerete kũhũra thirikari yanyu, rũrĩrĩ rwanyu, nĩ ũndũ wa kwaga kũ reflect back kana nĩ ũndũ wa kĩndũire ũthiaga ũgĩkorektagwo gũkorektagwo. Ngĩambĩrĩria campaign against drug abuse rĩ, 201 thĩna ũrĩa twarĩ mũnene naguo mũno nĩ macukuru macinagwo. Ũngĩririkana kwĩ hĩndĩ ĩmwe 2 years ago or 3 years ago, mũthamaki wa bũrũri no warũgamirie gũcina kwa macukuru. Media kauga rĩu nĩ ciakinya 40, ciakinya 50, ciakinya 70, nginya rĩrĩa mũnene okire kwĩra media stop, condemn it. Nĩ media yeraga no ndamerie media. Augire I am embarrassed, mũracina cukuru na no ciaria nyuma wacoka gũthiĩ gwĩka atĩa, gũciaka. Auga ũguo rĩ, andũ arĩa metĩaga atĩ nĩ megũcinaga nĩgetha naona moke ngathĩti-inĩ rĩ, makĩona githĩ nĩ ũrimũ tuma naguo. So rĩu na ndĩraugire haha rĩngĩ PC ndĩikaraga tondũ ũngĩkũragia ciũria. Ithuĩ tũgĩthoma nĩ kwarĩ icerũ na kĩũndũ ta gĩkĩ gũtuĩka arutwo nĩ megũcina gĩtiekĩkaga. Na nĩho Michael arakũiguĩra thoni arenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ bata wa thirikari ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ta rĩu mbara ĩrĩa ĩrarĩ Kenyatta nĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo mĩena ĩrĩ Michael, kũrĩ mwena wa opposition na mwena wa thirikari, kũrĩ ndigũtinda ngĩkwĩra nĩ ũrahotire na gatiba, kĩu nĩkĩo gĩatũma cukuru icinwo. Njuke nĩkĩ kĩratũma itũhithe maũndũ maya? Tondũ ndĩrona ta ũrenda gũtũgiria kũragia. Aca, ke ngwĩre harĩa harandakaria nĩ haha. Tũtuĩkĩte hinga, tũtuĩkĩte hinga bũrũri ũyũ. Mũndũ ũmwe akaregana na ndĩraugire njorotetio haha rĩngĩ, we ndangĩhotwo gĩthurano, na angĩkorwo nĩ ekũhotwo rĩ, agathondeka andũ ake meke waganu. Hwaĩ mararĩ Southern Bypass. Sorry, nĩ aru Rekei tũcokie rĩu igongona rĩa irua, igongona rĩa irua. Atĩrĩrĩ, he handũ ũgwetire, he handũ ũgwetire niĩ ngĩrua rĩ, twaruire na tũrĩ ana niĩ na cousins ciakwa Koinange na Kĩnuthia na Karanja wa Gĩthuku, tũgĩthiĩ na he nyũmba ĩrĩa twagĩtwarirwo Kĩganda. Ĩĩ, na ndũmarĩ na tĩri anyu, na nĩho ndĩroka. Ndatirirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Arthur Gĩthuku wa Macua, nĩguo tũmwĩtaga AG, nĩ mũthuri na arĩ oho, na arĩ oho nĩ arakuona, nĩ my uncle. Na ngĩtirwo nĩ mũthuri ũngĩ twĩtaga Mũkulima, twarĩ na tĩri matwaragĩrĩria matũheaga kĩrĩra magatũra gũthiaga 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 gũthiaga. Na ndirikana mũthenya ũmwe Mũkulima nĩ arĩrire mũno, okĩte agakora andũ mwana ciokire ciatwĩkĩra capsule, ciatumana capsule ciatwĩkĩra gwathũkana mũno, gwathũkana mũno. Na Mũkulima akĩrĩra kĩrĩro ndirĩ ndona mũndũrũme akĩgirĩka ũguo rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, atiri arĩa waririe ũhoro wao, na nĩ waria ũhoro wa andũ ũkoraga ũkamatagarara mombĩtwo kanua nĩ ngi, tũkoria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa Tũgĩe na atiri ta acio niĩ acio athuri ngoragwo ndĩte mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ kiugo gĩakwa kiuma kĩmwe ona gũtirĩ na thĩna ona hanini ũhoro wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo mũtugo na mũikarĩre mwega wa mwanake ũyũ ũgũthiĩ kũrua nĩgetha rĩu anjĩrĩrie process ya kwanjia tondũ tugire irua rĩ rĩtikĩrĩ na maũndũ maita merĩ nĩ kũrĩ kũgimara mwĩrĩ na rĩu na meciria kĩrĩa kĩratũma igue ndĩna thĩna bwana Njenga rĩ na nĩ wega kwaria ũhoro cararũkũ rĩ namba nene ĩrĩa twĩnayo athuri arĩa mangĩtuĩka atĩ nĩo atiri rĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rĩ in fact nĩ morĩte na morĩire rĩrĩ maũndũ-inĩ macio rĩu tũkeria ũhoro wamo koguo rĩ na tondũ rĩu no ningĩ macoka o acio bwana bwana Ndĩritũ Waihũra o acio morĩte rĩ nĩo macoka rĩu ningĩ mathi mecokereria matuĩka atĩrĩ rĩu nĩo athuri athikĩria wega nĩ morĩte nĩ marabatara andũ a kũmatira nĩ marabatara andũ a kũmacokia raini rĩu nĩo mathi meyunga itutu na hau kĩrĩa kĩngĩ na hau atĩ rĩu acio nĩo athuri na nĩo marathima magĩtagia kĩndũ gĩtagwo mbũri kĩambe njũke handũ hanini bwana Michael Njenga ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 rĩ mweri wa 26 maandĩko marĩtie Ibrahimu aruire ndaiga kũrua o rĩu tũraria ũhoro wa irua ena mĩaka 99 99 years 99 years na maruire mena mũriũ wake maruithirio nĩ Ngai ũrĩa wĩtagwo Ishimaeli ũrĩa wa mĩaka 99 nakĩo kĩmwana kĩrĩa maciarĩte na ngombo ya kũu gwake rĩ ĩgwĩtwo Hagai maruire mũthenya ũcio maruire mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa irua rĩ maruithirio nĩ Ngai aca acio maruire nĩ mũndũ ti Ngai we mwene nĩ mũndũ na tũkĩaria ũhoro wa irua rĩ wambe tũririkane ũndũ ũngĩ bwana Michael Njenga irua is a covenant irua rĩ nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ wega bwana Kaguthi ũtherie atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ maya tũraria mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ ũndũ wa kũrua rĩ that is a mark nĩ mark yekĩrirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kuga rĩu nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo covenant na Ngai we mwene ndiũ kana wanyita ũhoro ũcio marua maya tũraria ũhoro wamo rĩ nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ sometimes maya namo rĩ manyitithanĩtio na kĩ bwana Njenga hĩndĩ ĩrĩa yothe hagĩa na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩki wa thakame atĩ tondũ kwĩna igongona rĩa kũrua nĩ gũkũgĩa na igongona rĩngĩ rĩgwĩtwo thakame rĩ that one is a covenant the blood covenant mũndũ ũcio rĩ mwamũruta igongona rĩa thakame mwamũnyitithania na kĩ Uko nĩ ndetĩkĩrio rĩ o hanini kĩarĩkie heka he ũndũ koguo wa mbere nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩgongona is a covenant is a covenant that is a covenant koguo Ibrahimu ũhoro wake wa kũrua nĩ kĩrĩkanĩro magĩa na Ngai nakĩo this is a mark of beginning mũndũ ũyũ kũrua gwake rĩ nĩ kwamwarĩra kĩambĩrĩria kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ aingĩra to the next level thĩinĩ wa level ĩyo ĩngĩ na ũngĩcoka ũthome maandĩko wega bwana Michael Njenga tondũ niĩ maũndũ marĩa ndwerete nyingĩrĩte thĩinĩ wamo mũno nĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro rĩ na ũhoro ũcio nĩguo njaragia makĩria rĩ do you know kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu agimara ũngĩcoka ũthiĩ hanini rĩ nĩguo agĩire na mũrũ wake ũgwĩtwo Isaac agimara the covenant son tondũ Ngai nĩendaga kwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo a new generation na Ngai ndangĩetĩkĩrire kũrehe seed yake kũgera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ishimaeli you get my point ũngĩcoka harĩa kĩambĩrĩria 15 hau nĩho karũgano ka Ibrahimu na Ngai kambĩrĩirie akĩrwo ũmenye wega Ibrahimu nĩtũkũra haha ũmenye mũndũ tũtikũra tũtirora handũ bwana Kaguthi no no wega twĩra mũthuri ta Kaguthi atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri yes ũguo nĩkĩo rĩrĩ nĩkĩo tũrenda maũndũ maya me mothe tũkire irua rĩrĩkũ reke ambe arĩkie irua rĩa kĩmũrĩ ti rĩa Gĩkũyũ no tũrenda irua rĩa future na tũrenda kũgimara kwa future Na muthuri ũgwĩtwo bwana PC Kaguthi aheanire history twacoka twakinya hĩndĩ arĩta ituĩka rĩu twambĩrĩrie ũndũ mwerũ na niho arauga na niho ndanyita muthuri arauga atĩ ituĩka rĩa Ibrahimu irua rĩ is a mark nĩ ruoro rwĩkagĩrwo thĩinĩ wa mũndũ rwakuwa mũndũ ũcio rĩ rĩu nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro fulani irua to gũtema angĩthiĩ angĩaga kũrua rĩ na akue rĩ no athiĩ ikenero nĩgetha gũtuĩke atĩ no mũhaka nĩguo tũhote atĩrĩrĩ Michael ũnjĩtĩkĩrie nĩguo tũhote kwara metha ĩno njega ya kĩmũrĩrĩ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ noguo ndĩrenda kanitha ũrĩkũ Baptist ĩno ya Parkland okay ũthiaga kanitha ĩrĩkũ ya Gatoreki ĩrĩkũ ya Thika St Patrick's thiaga nyingĩ nĩ thiaga thiaga nyingĩ tũkwendaga rĩu nĩguo tũkĩmenye tũrĩkũ rĩkia tũcoke tũikĩrie athuri andũ na ũrĩa ya ngũkiugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ ũhoro-inĩ wake wa kũgimara rĩ warĩ wa kũmwarĩra kĩndũ gĩtagwo mũthingi wa kũmũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ to hau niho Ngai amwĩrire atĩrĩ niĩ mwana nĩkĩo mwana wĩtagwo Isiraeli agũciarwo yes akiuga mwana ũgwĩtwo Isaac na Isaac rĩ tugaga nĩ covenant son nĩ mwana wa kĩrĩkane na Ngai arĩtie na Ibrahimu akamwĩra ndũkagaywo nĩ ngombo ũkagaywo nĩ mwana wa kuma mũthirimo waku koguo Ngai nĩonete seed thĩinĩ wa Ibrahimu though ndarĩ na mwana hĩndĩ ĩyo Ngai nĩonete ũhoro ũcio reke nĩguo tũcoke kũrĩ athuri aya rĩ rĩrĩa ũigua kwĩna hau nĩ cia Mombasa Road afuasi a kũrĩa a mwena wa mũng'ethanĩro a NASA makigeria kũgĩa na njĩra ya gũthiĩ kũrĩa airport no nayo thirikari ngũgĩciria borithi nacio ciĩ kũu magakia mĩaki nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mugesh aranjĩra hi Mike Njamba ya wĩra NASA supporters wameasha moto huku pipeline kwa barabara nafanya kazi huko JKIA lakini imebidi kwanza nirudi kwa nyumba can't risk nitaenda baadaye nikauga Kimuri keep us updated koguo ũguo nĩguo kũhana ĩyo nĩ Mombasa Road na mĩena ya pipeline onakuo noguo kũhana andũ afuasi acio makĩgeria kũingĩra no acio ũramona hau acio ũramona hau makĩgeria nginya ng'ombe nĩ makĩgeria ũcio ndĩrona tarĩ mũndũ ũmwe wa MP ũmwe nĩwe wĩna andũ kũu makigeria access yao ya kuingira kuria JKIA tabarira ya Kimuri no tuguthie na mbere tukimwiraga uria kurathie na mbere no tugicoka thiini wa uhoro uyu wa irua he kindu kwenda kwara metha niguo riu muthuri ti Kaguthi hihi tuhote kumunyita wega ri riria mburi yaitwo thakame ri is it a covenant nĩ kĩrĩkanĩro nĩkĩ tondũ rĩu hau no atwĩra ũhoro wĩgiĩ irua nĩ covenant nĩ ũndũ wa ũndũ mũna nĩguo atwĩra kũringana na ũgĩ waku wa kĩrĩkanĩro mbũri ĩno yathĩnjwo rĩ ĩrongoreirio gũthĩnja nĩ ĩrongoragio kana maita maingĩ mbũri rĩngĩ ikuaga gũtarĩ na ũmenyo mũndũ ekoraga hihi nĩaingĩrire kĩrĩkanĩro-inĩ akĩĩra tu no mĩtugo mĩao ya ũndũire arare rĩri tũreke njuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kĩũragia atĩrĩrĩ yakua kĩ na matiarĩaga mbũri ĩtarĩ ĩtarĩ na gĩtũmi ĩtarĩ kĩrĩa onacio wonire marĩ athire acio marĩ igũrũ rĩ kũndũ kwarĩ na airĩtu angĩ maramaugĩrĩria rĩ matioririe yakua kĩ mũgĩkũyũ ndarĩaga ya mũro agakwĩrĩanĩria na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ covenant ya kũrua rĩ bwana Reverend my namesake rĩ covenant ĩyo rĩ arua nĩgetha agimare atigage gũthiĩ airport agĩakagia mwaki anake arĩa anake arĩa ruu rĩ rĩu tũraria ũguo rĩ nĩ hĩndĩ maracimba nĩ hĩndĩ marahanda arĩa makuaga nĩ hĩndĩ marakua a boda boda no marakua boda boda turauga atiriri covenant ĩno twerwo nĩ Reverend Kibe rĩ nĩ covenant ya kũgimara nĩ ũtahirie ya ũndũ ũtahirie onaga ũrĩkie atĩrĩrĩ nĩguo tũke kũrĩ athuri aya twĩ na maiko handũ harathire andũ makĩhĩtania na mũteti mũna Nĩkũririkana Michael mahĩtania rĩ makiuga twathiĩ kũrĩa mbũri nĩ ũndũ wa ng'ania. Nĩkũririkana tũkĩheana karũgano kau. Gwacokire kumĩra mũtino mũnene mũno thutha ũcio atĩ we wakora kamwaki na nyama no gũtaha yakua kĩ ndũragia yakua we no kahiũ na mwaki no kahiũ na mwaki na kũrĩa. Mũndũ nĩagĩrĩire kũmenya mbũri nĩ covenant, nĩ kĩrongo, nĩ kĩgongona. Is it an altar? It is an altar. Yes. Ndũĩ mbuthu itikabuthi ndaraigua ndeto ici ta mwĩre atĩrĩrĩ tandeke nĩguo tondũ nĩnjũĩ rĩu nĩnjũĩ no mĩhuha aharĩria rĩ ndakororete nginya nĩamakire. Is it an altar? It is an altar. Tũtukanĩirwo Nĩ kĩgongona na njĩra ndambia kuona ta rĩrĩ Na njĩra Ngai angĩũka ona no atũcine tondũ wa rĩrĩ nĩũgũtũteithia nĩũgũka mũthũ na angĩtũcina. For one, ũngĩthoma Michael Njenga thĩinĩ wa kĩambia 22 rĩ, Ibrahim Ngai amwĩrire ũkĩra ũcoke woe mũrũgwa ũyũ waku wa mũmwe ũthiĩ nake nginya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ngũkuonia ũthiĩ ũmũndutĩre atuĩke igongona rĩa njino. Na noguo Ibrahim ekire, akĩambata agĩthiĩ akĩoha mũrũwe na agĩthondeka kĩgongona amũigĩrĩra harĩa igũrũ rĩ akĩoya kahiũ nĩguo mũraika wa Ngai amwĩrire ndũkagĩrie kũraga mũndũ ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ehũgũrire kuona mũgambo kũrĩa ũraima rĩ nĩguo onire ndũrũme ĩhatĩte hau akĩrwo Ngoima. Ĩno rĩ nĩwe ĩgũtuĩka substitute, ĩno nĩwe ĩgũtuĩka igongona ithenya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Mũrũgũ. Na tũnyitanĩre wega nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Isaac akũranio na ndũrũme. Ndũrũme ĩgĩtuĩka nĩwe ĩkũnyitwo ĩitwo thakame ĩkue ithenya rĩa Isaac. Koguo Isaac akũrirwo kũgera kũrĩ ndũrũme ĩrĩkũ? Tũcokie irua-inĩ. Haya tondũ tũthire rĩrĩ tũthire mĩtugo ya andũ angĩ mĩtugo ya andũ angĩ twariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩamenyaga ũrĩa arĩkoragwo agĩka atĩa. Rĩu tarĩ twĩ haha ũguo rĩ yuga haha Tanzania rĩ ithuĩ ndirarĩ harĩa kũrĩa kwao twĩna constituency igĩrĩ kuma Musoma gũka Mwanza ikanyitana ũguo na andũ aya metagwo Jaluo Teso Pokot nĩ matigire kũrua Turkana a gũkũ Uganda agũthiĩ Ethiopia. Tũcoke twambie gũthikĩrĩria ũhoro wa irua rĩa Ibrahimu na andũ aya othe ti a Ngai na matiruaga. Tũticoke Gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo tũraiguo tũrathiĩ na kũu nakĩ. He kaũndũ ekugĩte he kaũndũ auga ndanyita kĩrĩa gĩatũma atũrehe thĩiniĩ wa Ibrahimu na rĩrĩa aruire na ũrĩa gwathire na he handũ okugĩte atĩ irua nĩ ituĩka na hituĩka ndaigua aria ũhoro warĩo. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndĩrenda tũikĩrie narua tũgĩcoka tũke tũkĩrĩkia tũkĩũrania atĩrĩrĩ no ciana tũragĩtwara-ĩ igathiĩ ikarua-ĩ na tũtiramũhe mataro tũkamwĩra atĩ warua maya nĩmo makinya marĩa makinyagwo na warua nĩ ũndũ wa ũũ no no no.